Orige tugathi na mbere na kumunyita ugeni muno. Isaac Mwaura ni acoketio bunge-ini ya Senate ni Speaker Ken Lusaka thutha wa gukorwo ari heho-ini kuma o mweri wa gatano riria atunyukithirio giturwa kiu kiria amurirwo ni kiama kia Jubilee agikorwo agicokio kwaga gucungirwo kwaga gukorwo akihokeka hari kiama. Na Mwaura uria wamukiritwo bunge-ini ni maseneta aruna ake augite igoti ni rimuhete kihoto akiuga ndegwitigira guthie na mbere kugia na murugamo wake kiumbe ona amuritwo ni kiama kia Jubilee. Haron Njoroge wa Maina ni aratariria. Mabura ma mweri wa Dithemba manjiriirie tene hari sabura ma mweri wa Dithemba manjiriirie tene hari Senator Isaac Mwaura thutha wa gucokerio giturwa giake gia Senator wa guthukio ni Speaker wa Senate Ken Lusaka thutha wa igoti nene mweri muthiru guteaniria kuhamurithio gwake ni kiama kia Jubilee kuma o mweri-ini wa gatano. I therefore direct that Senator Dr. Isaac Mwaura Maigwa CBS MP remains a senator in accordance with the Constitution of Kenya and the Senate standing orders. I thank you. Senator Mwaura agicokiria igoti ngatho ni kumuruta heho-ini ya mieri 6 nja ya urugari wa bunge akiuga ndakuhahurwo ni itua riu ria Jubilee na riu ona ena mugambo makiria. Tondu ndarutitwo na njira iria itagiriire andu makihuthira kwagarara watho no igoti ni ratuire Ngai arogocwo na rokumio tondu bare no andu aria maranyambikiire ni andu mena hinya muno no Ngai ni arahotanire. Njoke njuge ati ciama cia gisiasa itige uhoro wa intimidate andu aria nominated mageciria ati niguo mekuhotana bara uguo ti kwagirire tondu andu aria nominated makoro makirugamira andu aria makoragwo matari no hoti na hinya koguo guko makima discriminate ati wako nio maratũra igoti-ini no guthii marathi na uhoro ucio wa gututukania thiini wa bururi. Mweri muthiru wa 11 igoti nene ni riateanirie itua ria Jubilee kuhamurithia Mwaura kumana nawe kwirikana kwaga gutia kiama. Igoti oho rigiteanirie itua ria kamiti ya ciama cia kiuteti iria yonete Mwaura na mahitia na oho rigiteaniria itua ria commission ya IEBC kugathika Sammy Leshore kuoya giturwa kiu kia Mwaura. Njoke njuge ati institutions itu iria cikoretwo cikiheo mahinya oko ni IEBC register political parties matigetikire gukorwo magituika intimidated ati magatuika maratu macira mao tina kihoto ni tondu ng'ania ni akuheire wira kana we ni wekire ati aca rugama na kihoto tondu uri uragoma na kihoto nawe noguo ka defend negative na noguo tuko to make sure that democracy itu ni arugama na kihoto nama. And the question we should ask ourselves going forward is, will political parties continue being run like Jubilee? Mr. Speaker, no wonder Jubilee is a shell of its past. They could not even hold a national delegates conference because, Mr. Speaker, all of us are out. Not more than 5 people would fill the delegates conference. They can't even hold a single PG, Mr. Speaker, because they are chasing people the way they've chased Mwaura. And I want to thank the judiciary for being independent and expressing their minds independently. Mr. Speaker, I don't know whether Senator Mwaura, what he has missed in terms of his rights, what is truly his, in obedience of that court order, that whatever Parliament owes him, he should be given in entirety in terms of allowances and so on. Gutioikaine kana kuri na mufango o wothe wa kiama kia Jubilee gucokia cira riko gutetia itua ria gucokio gwa Senator Isaac Mwaura. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Katho cia mwanya Haron Njoroge wa Maina. Na tugithie kaunti ya Kirinyaga, Paul Murage uria urekwirwo kuraga mutumia wake na ciana ciao 4 mwena wa Gicugu kaunti ya Kirinyaga akuhingirwo ceceni-ini ya borithi ya Kianyaga kwa ihinda ria thikũ 14 ciukite niguo kuhe maabitha a borithi Kanyaga gutafania uthuthuria makiria. Mucirithania Lea Kaberia wa igoti ria Gicugu niwe urutete watho uyu thutha wa abitha uria urugamirire kana uria urathie na mbere na kurugamirira uthuthuria wa cira uyu kuria aheo ihinda ria kurikia utwiria na niguo mwikuirwo aheo ihinda ria guthurimwo ugima wake wa meciria. Igoti-ini ria Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga
ni kuo mwikuro Paul Murage akinyitwo na kuhingũrĩrwo thitango muthenya ũmwe thutha wake gwĩtwara borithi na kumbũra atĩ nĩ wororagire mutumia wake na ciana ciao 4. Ofitha wa mwena wa thitango cira-inĩ ũyũ Razlas Kiprop orĩtie igoti rĩmũhe thikũ 14 mbere ya kwambĩrĩria gwa cira nĩguo eke ũthuthuria kinyi kuona gũkinyĩria rĩu kĩrĩa Murage arahũthĩrire gũtabania ngero ĩyo gĩtirĩ kĩronekana na oho nĩguo kuoya wĩra wa andũ angĩ. Kiprop augĩte nĩ harĩ bata wa mĩhang'o ya ũthuthuria wa meciria ma Murage gũtabanio o hamwe na ũthuthuria wa thakame yake kuona kũrekwĩrwo mũirĩtu ũmwe wake nĩ aranyitĩtwo kĩa hinya. Let him be presented to the nearest medical facility. I am certain there's adequate security. Mũcirithania Lea Kaberia nĩetĩkĩrĩte kuongerera maabitha a ũthuthuria kahinda kũrĩa athanĩte Murage ahingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kianyaga kwa ihinda rĩa thikũ 14 ũndũ ũrĩa mwena wa thitango wĩtĩkĩrĩte. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni. Na aikari a matura ma Kabirwa Matithi na Gĩkuũ wodi-inĩ ya Mbiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ maumirĩte kwa ũingĩ nĩguo kũheo ũrigitani ũtarĩ marĩhi mũbango-inĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere na ũrehetwo nĩ mũteti Jamlek Kamau ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kĩgumo. Mwandĩki wa mohoro Victor Kĩnuthia ena riboti ĩyo makĩria. Thibitarĩ-inĩ nini ya Kabirwa wadi ya Mbiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩkuo mũingĩ wĩkinyĩtie nĩguo gũthũrimwo na kwamũkĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi arĩyo njĩra ĩrĩa Jamlek Kamau onete ĩrĩ njagĩrĩru ya kũririkania andũ igũrũ rĩa ũgima wao wa mwĩrĩ. Akinyitanĩra na ikundi ingĩ itarĩ cia gĩthirikari, Kamau akoretwo akĩbanga tabarĩra ya kũhe mũingĩ ũrigiti matekũrĩhio nĩguo maikare meiguĩte na kwĩmenya. Aikorwo mũndũ ena thĩna wa njereri nĩ wĩtagwo cataract nĩ marathiĩ gwĩkwo surgery na surgery ĩrekwo nayo free of charge matirarĩhio ndururu oro na ĩmwe. Koguo maũndũ mau mothe tũreka nĩgetha ũteithio wa Wanjikũ witũ wa kaunti-inĩ ya Murang'a. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ ũrĩtio gũthiaga thibitarĩ mahinda kwa mahinda amu mĩrimũ mĩingĩ nyitaga andũ no ĩrigitwe ngĩmenyeka tene. Hĩndĩ ĩrĩa maroka thibitarĩ ningĩ gũthimwo gwakorwo nĩ cukari ũgakora nĩ wathire ningĩ makĩria morĩa ndawa cingĩhota gwĩka ũrĩa ndawa cingĩhota kũmanĩnji. Koguo no nyende andũ hĩndĩ na hĩndĩ tũgaikara tũkĩmenyaga. Tabarĩra ta ĩno no ĩratwarithio na mbere mwena wa Makũyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa. Koguo nĩ ndacokia ngatho no ti niĩ nyiki nĩ andũ aingĩ arĩa mokĩte haha macokia ngatho. Nĩ ngeneire ũrigitani ũcio tondũ nĩ ũndũ ũkĩte gũtwĩka wega. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kabirwa Kĩharũ County Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na tũgĩcokereria thĩinĩ wa Ndurumeni, gavana wa mũciĩ mwerũ wa Naikuru Lee Kinyanjui nowe mũgeni witũ tabarĩra-inĩ ya Ndurumeni.